Aikari a taũni ya Keno kaunti-inĩ ya Murang'a kwa ihinda makoretwo ũgwati-inĩ wa gũtunywo mbeca na njĩra ya kwĩrĩrwo indo cia tũhũ ta thimũ, laptops, tablets na t-shirt na maburi. Gũkũ gĩkundi kĩa anake na airĩtu arĩa materebaga biacara ĩno makiuga nĩ aruti wĩra a kambuni ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Ti mũndũ ũmwe ũtunyĩtwo haha, tondũ ta rĩu ũguo hena mũtumia wĩrĩgĩte gũtunywo ngiri 35. Ũcio okire ũcio na eragĩrwo laptop. Aingĩra hau athiĩ aheana thimũ yake mbeca ciake kĩburizwo. Kũrerĩkana waga mbeca nĩguo mũtaratara wa ngombo ũrambia, kũrĩa aingĩ marakombithio mbeca na njĩra cia wara na angĩ makaruta mbeca bengi matekũmenya karata karĩa marathakĩrwo. Ũngĩmenya ndũrĩ na mbeca cia gwĩka ũndũ ũcio rĩ, makwĩraga ũrute mbeca ici M-Pesa-inĩ. Ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca M-Pesa-inĩ rĩ, makuonagia njĩra ya kũburica mbeca. Ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca cia kũburica rĩ, in fact magũtwaraga nginya Equity ũkarute mbeca. Ũngiuma thaa ici ũthiĩ harĩa Equity no ũkora manaramici ma mũthemba ũcio harĩa customer care desk andũ arĩa matwarĩtwo harĩa Equity magĩthiĩ gũkorwo nĩ andũ acio. Mũingĩ ugĩte biacara ĩno irahanĩka mita nini harĩa wabici ya mũnini wa komishina wa kaunti mwena wa Maragwa ĩkoragwo, na nginya arwaru matiraiguĩrwo tha kuona biacara ĩno ĩhanĩkaga nja wa thibitarĩ wa Kenneth Matiba. Marutĩra wĩra ũcio rĩ, nginya harĩa borithi rĩ, it is just 100 meters. Mita 100 turagia atĩrĩrĩ andũ aikari a Keno, gũtirĩ mũthigari ona ũmwe wĩonagĩra ũndũ ũcio, na mahĩtia marĩa mekĩte makĩria rĩ marũgamĩte mũrango-inĩ wa thibitarĩ. Koguo matagetaga andũ arĩa maroka thibitarĩ marĩ arwaru matarĩ na meciria mega, mahinyĩrĩrĩkĩire mũndũ ũtarĩ na sober mind, ũndũ angĩhota gũkorwo na matua mega. Mũthenya wa ira aikari a Keno maraugire ciaigana na marahamũrithia andũ aya. Andũ matunywo mũno, rĩu andũ matigĩrakarĩte tondũ mũndũ no araywa kwenda kũmenya andũ aya maratunyana. Moka mamaingata na kũmahũra. Na ngari yao ĩ haha mamĩtigire. Airĩtu erĩ marahonokire kũrumio mbara thutha wao kũrutũrũrwo nyũmba-inĩ ĩrĩa marehithĩte. Airĩtu aya nĩo mararirie ũkora ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere na kũrĩa mbeca ici cithiaga. Sasa ukimwambia akope pesa ama ukimkopea, kuna wengine wanamkopea kama mtu hajui. Sasa ukimkopea kama hajui, akijua sasa ndio anaona hata kama ameenda na vitu akina tablet na simu, ndio sasa akienda ana realize si poa. Sasa itarigana vile tumeuza simu. Ukiuza ya 1400 unapewa 500. Erĩ aya nĩ maikĩtio ngono nĩ maabithaa a borithi. Tunaenda na wao mpaka kwa station pale, in case kama kuna mtu wako na maramiko anakuja pale, tunaenda na hizo vitu zao zote pale. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Keno kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.